Ona andũ magĩkararanagia nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte, matirĩ makararania ũhoro wĩgiĩ ũthaka wa mahũa. Kuma maũndũ-inĩ matatũ marĩa mũndũ ageragĩra ũtũũro-inĩ wake nĩmo gũciarwo, kũgimara na gũkua, gũtirĩ hĩndĩ mahũa magaga. Peter Njuguna endagĩria mahũa nja ya thibitarĩ ya Aga Khan gũkũ Nairobi. Makĩria mũno endagia mahũa ma gũthuthĩra ngoro cia arwaru na ma gũtwarĩra mũndũ ndũmĩrĩri hĩndĩ ĩrĩa aheo mwana. Njĩtagwo Wanja, ndĩ mũgũri wa mahũa haha, ta maya ndĩrenda gũtwarĩra mũrwaru wĩ thibitarĩ. No mahũa to mahũa, o ihũa nĩ rĩrĩ wĩra warĩo. Ihũa rĩrĩa mwanake angĩtwarĩra mũirĩtu mendanĩte, tirĩo angĩmũtwarĩra hĩndĩ ĩrĩa aheo mwana. Mũtumia e thibitarĩ tondũ atumia mũno ihũa rĩao rĩkoragwo rĩ yellow. Ĩno nĩ basket, ĩno mũno ĩthiaga na mũndũ ahetwo kana ga kahĩĩ, tondũ kana ga kahĩĩ kahetagwo ihũa rĩa blue na gũtirĩ roses cia blue, koguo nĩ tũhũthagĩra red kana orange. Na ihũa rĩa mũrwaru tirĩo ihũa rĩa mũthenya wa ũhiki. Ĩno nĩ red, mũno red mũno ĩgũragwo nĩ ũndũ wa love. Wahota gũkora mahũa ma rose matukanĩtio na ma rangi matiganĩte ta matune na ma rangi wa mũgaa, merũ na carnation cia bururu. Thondeke mĩthemba mĩingĩ kũringana na ũrĩa mathiaga, no ndũngĩthondeka ũmaihũrie hau tondũ andũ aingĩ nao matigũka magũre bouquet, angĩ nĩ megũka marenda buy stems kana bunches tondũ angĩ nĩ mathiaga gwĩthondekera kwao mĩciĩ-inĩ, rĩu okaga akagũra harĩ we agathiĩ gũthondekera gwake mũciĩ. O mũtukanĩrie wa marangi ũrĩ ũrĩa ugaga. Mwena-inĩ wa magongona, mahũa marĩ mũgemerie wamo. Aratari kana kĩgongona kĩrĩ ihũa rĩrĩa rĩambĩkagwo. Na no taguo magongona marĩa mangĩ ta ma mohiki, mathiko, kĩririkano kĩa mũthenya wa gũciarwo, o igongona na mahũa marĩo. Mahũa rĩ, nĩ tũthondekaga mohiki, nĩ tũthondekaga ma mathiko ta rĩu maya wangora ngĩthondeka nĩmo maya. Maya nĩ ma mathiko. Ũhũthĩri wa mahũa kũheana ndũmĩrĩri nĩ ũndũire ũtarĩ wa tene mũno na nĩ ũndũ ũrũmĩte mũno mahinda-inĩ maya tũrĩ namo na nĩ ũndũ wa ũguo ũgagĩkorwo ũkĩhingũra biacara, mĩrurumo ya ndũmĩrĩri cia wendi mwega na rĩrĩa rĩngĩ ĩgathiĩ thĩ. Mahũa maya nĩ luxury. Wahota kũiga hage mũndũ ũreka gwĩka atĩa? Kũgũra. Tondũ rĩngĩ magũragwo nĩ ũndũ wa mũndũ ena gĩkeno kĩa ũndũ mũna. Mũndũ ũngĩ nĩ aigua nĩ akenio nĩ mwana aheo, mũndũ ũngĩ nĩ athiĩ kuona mũndũ wake e mũrwaru. Rĩu maũndũ ta mau nĩmo matũmaga mahũa mũno magũrwo. Mahũa nĩ makoretwo magĩkuruhanio na mabũrũri ma na nja, no ihinda-inĩ rĩrĩ, Akenya nĩ mahĩmbĩirie mũtugo wa kũheana mahũa, ũndũ ũrĩa ũhete andũ mawĩra kũhĩtũkĩra wendia wa mahũa. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wangarĩ wa Njoroge.